Mĩhang'o ya ũkui na biacara nĩ ĩthararĩte kwa ihinda taũni-inĩ ya Karatina thutha wa mũingĩ wĩna matũkũya kũhinga barabara-inĩ ĩno na gwakia mĩaki barabara-inĩ makĩenda kĩhoto kĩa mũhũri wa biacara ũmwe kĩonekane thutha wake kũhũrwo rithathi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. George Gathu wa mĩaka 40 arerĩkana kũhũrwo rithathi inya nĩ abithaa wa borithi thutha wa gũkararania kwa ihinda marĩ taũni-inĩ ya Karatina mathaa ma ũtukũ na arakua hau hau kũrĩa bamĩrĩ yake ĩthingatĩte kĩhoto gĩkinyanĩrie makiuga nĩwe marehokete kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yao. Nĩ atĩ kĩhoto kĩa mwanake ũcio gĩkinyĩro nĩ ũndũ mwanake ũcio ararĩ kĩo mũno, ararĩ mũhũri wa biacara gũkũ Karatina. Kĩhoto nĩkĩo tũrenda kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tondũ gũtirĩ muoyo wa mũndũ ũiganĩte mahĩtia. Don't know where to start. I have two kids. I don't know where to start. I don't know. I don't really know where to start. Niĩ ndĩrenda justice ya the father of my kids. Oh, niĩ ndiũ nginya ciana ndirĩ ndĩraciĩra what is happening hadi hawakuenda shule. Nĩ gĩko gĩcũngĩrĩirie ahũri a biacara kuma mwena ũyũ kũrũrũngana magĩakia mĩaki barabara-inĩ makĩenda abithaa wa borithi ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ aikio ngono na gũtũngio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ndinamenya nĩkĩ mũthigari ũcio arokire gatagatĩ-inĩ ka conversation iria mararĩ nacio na ngĩigua na mechanic wamũthondekeire ngari, so I have not yet. Tũkoria mũmbunge wa gũkũ gwitũ Mathĩra onake ona seneta na gavana maingĩrĩre ndeto irĩkũ, maingĩrĩre ndeto ici nĩgetha meke atĩa, tũgĩe kĩhoto. Ithuĩ kĩhoto nĩkĩo tũrenda gwĩka atĩa, ũguo nĩwanyita ũhoro wa ũteti ithuĩ twambe tweherie tondũ tũrenda kĩho ithuĩ tũtirenda ũteti. Njũragano ĩno ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ kĩriga ĩcũngĩrĩirie ũthuthuria wa rũhonge rwa kũramata mũrutĩre wa wĩra ma maabithaa borithi rwa IPOA kwambĩka ũthuthuria igũrũ wa ũhoro ũyũ gũkũ makiuga mwĩkũĩrwo mũnene Peter Mwangi nĩarĩkĩtio gũikio ngono ta ũrĩa mũnene wa borithi wa Central Jasper Ombati aratarĩria. Officer was also taken into custody and he is now a visitor or client of the IPOA, but he is in our custody as we speak. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Karatina gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.